Mucii gwa Patrick Gichofi mwena wa Gichugu kaunti-ini ya Kirinyaga, mbica ici no cio matigitwo nacio cia kumaririkania mwana wao. Anthony Kinyua kurerikana orire mwaka wa 2004 thutha wa ngucanio cia kimucii iria ciatumukire thutha wa gukora mundurume ungi gwake mucii. Kuringana na mwari wa nyina, Kinyua ndari mundu wa haranio na riciria ria kumoga ihinda riu riothe rikamongerera kieha. Ndari na maundu maingi, ari mundu wikio mwirutiri wira wake, nginya ona nathakaga mithako ya sports na wega na mutumia wake, na ari mwana mwega, ndari mumanga mangi kuringana na bona ndimwe bana ta muciari wake. Kuuma mwana wao aumagare marauga gutire kundu matamucaritie na kumurireria no matire mona macokio. Mwiko ngiunika andu matetigaga kuria ngima no mathiaga na mbere kuria ngima. Riu turakuboya utucokerere o burio bana na Ngai negukuririkana wigue unjigue o baria ari utucokerere o burio bana. Maroria korwo mwana wao no arikirie marakara make na acoke mucii gutekumakania uria atarie, bata wao ni kumuona na makenanire ta hau kabere. O buria atarie oka nitukamwamukira, ona angikorwa nikuvinyiririka avinyiririkire muno nitui na abutirwe muno ni undu ucu nitukamwamukira o buria agoka. Ithe wa Kinyua arauga na thengia wake gukorwo ni ahikanitie na magatanahirwo na kana kamwe, ndari ona mutumia ucio akienda gwetha muthuriwe, murigo wothe akiuga watigirwo family ino. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jihia.